Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kanjukũ Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arĩithi a ng'ombe makĩria cia iria maratara o hathara rĩu magĩikara na hahũ kumana na mũrimũ wa mahiũ ũrĩa ũtarĩ ũrakũrĩkana. Peter Mũngai nĩ ũmwe wa arĩa maingĩrĩtio ũgwati-inĩ wa kwaya kũũrwo nĩ ng'ombe yake ya mũthemba wa Fresian ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Rĩu akĩrorera atarĩ ũndũ mũnene angĩka, wĩra mũnene arĩ kũmĩigĩra makũnia kũgirĩrĩria kũgio nĩ ngi. Niĩ ona rĩngĩ nĩ ndindaga haha nĩ ũndũ wa kũmĩiguĩra tha, nĩ ĩregire, nĩ ndĩramĩhe irio ĩkaga kũrĩa, ngamĩringĩria onokorwo nĩ irio icio cia mũtu, ngaitĩrĩra, after kuma hau, kĩrĩa ĩrahota kũrĩa mũno nĩ nyeni, ĩrarĩa nyeni o ta mũndũ na ndĩkũrĩa tũingĩ nĩ tũnini twa kũmĩiga muoyo. Ndariri cia mũrimũ ũyũ kĩriga nĩ hamwe na ng'ombe kũgĩa na thundo na ironda magũrũ-inĩ, ngothi-inĩ nginyagia kanua thĩinĩ, kũrĩa mũthia ĩraremererwo nĩ kũrĩa, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria gũtorio nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Kĩguo na gĩũthi gĩkĩ gitũ tũthaga kĩa ng'ombe gĩa kũrĩithia nĩ ta gĩkũhara, tondũ cingĩkĩhuana ũũ cingĩkue ciothe rĩ, twatigwo tũtarĩ kĩndũ. Na ng'ombe ti kĩndũ gĩa gũthiĩ kũgũra ta ngũkũ, ng'ombe ĩ goro. Ona no wĩcokanĩrĩrie na wage cia mbeca ciage kũigana. Ng'ombe iria rũĩte nĩ ta 15 na iria ikuĩte nĩ ta 5 na no irathiĩ ikĩgwatanagia. Itĩna inini kuma kwa Mũngai tũgacemania na Mary Nyambura ũrĩa thikũ nini hĩtũku ĩrĩga gũthika ng'ombe yake thutha wayo gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ, agĩtarĩria kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa mũrĩmi arakorwo nakĩo kuona ng'ombe cianyitwo nĩ mũrimũ ũyũ itirahota nginyagia gwĩtwara, rĩu ona mabetinarĩ makĩremererwo nĩ kũhonokia ng'ombe iria ciarwara. Ũhoro wa gũkĩrũgamia ng'ombe ĩ ng'ima ona no ũgakĩaga andũ a gũkũragamithia. Yambĩrĩria ũkona nĩ yaremwo nĩ gũthiĩ nĩ magũrũ na nĩ yaremwo nĩ kũrĩa tondũ mathundo mau iragĩa marakorwo maihũrĩte nginya rũrĩmĩ. Thirikari ihenya ihenya mũno na akorwo nĩ rũciũ moke matũteithie mone nĩ mũrimũ ũrĩkũ tondũ arĩmi maiga nĩ mũrimũ wa mathundo na agwa nyingĩ ciacio no itirokĩra ona ingĩ nĩ mwakĩigua nĩ nguo. Magdalene Gathoni nĩ ũmwe wa arĩmi anini arĩa ng'ombe ciao ihonokete gũkua kumana na mũrimũ ũyũ, agĩtarĩria guoya ũrĩa ararĩ naguo kuona ng'ombe ĩno nĩyo ũrĩo na ũnyuo gwake mũciĩ, rĩu mateta make makĩerekerio wagi wa ũrigiti ũtarĩ na goro. Yambĩrĩire ngĩona nĩ yaimba kũgũrũ kũmwe, ngĩcoka ngĩona rũcinĩ ĩrarĩra ta mũndũ, nyii nĩ ruo na, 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 na gũita rũhurahuru rũingĩ, mata maingĩ, ng'ombe ĩna ruo mũno. Ĩgĩcoka ĩgĩtuthũka kĩronda haha nyunĩro ya kũgũrũ. Kagombe gagĩthira rĩ, na taniĩ nĩ mũrona ndũngĩhe wĩra rĩ, no ũhe wĩra wa ibuti? Na ti kũmena nĩ tondũ ndirĩ na mayũ, no kagombe gaka nĩ kondoraga igũrũ. Thengia thĩna ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa ũrigiti wa mahiũ sub-county-inĩ ĩno Dr. Njũgũna, ũrĩa waranĩrie na ithuĩ na njĩra ya thimũ, akoneka kũhũthĩrĩria ũndũ ũyũ, rĩu akiuga ndarĩ aramũkĩra riboti cia ũtheremu wa mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ arĩmi. Marũrũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.